iria ikoretwo igithii na mbere macukuru-ini matiganite guku bururi-ini ni magwithagathaga mihango ya mathomo gucokereria. Ona mihango ino igithiaga na mbere muthenya wa riria arutwo magacoka cukuru nduri uramenyeka thutha wa President Uhuru Kenyatta kwaga kwanirira muthenya uyu hindi ya kigomano gia 12 kigie murimu wa COVID-19. The lives of our children and their health is not a matter for debate. Learning institutions, therefore, should only be reopened when we have and can sufficiently guarantee the safety of all our children. Uhuru oreti aciari kwaga gwithumbura na muthenya wa arutwo gucoka cukuru indi mecurania ugitiri wa arutwo ni undu wa murimu wa COVID-19. Tafadhali tusiwe tunapigana juu ya mambo ambaye let us think first about their health and well-being, and once we have established how, then together we will agree when. Goko president akiaga kwanirira muthenya uyu na kiamo bunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah oritie kigina kiria kiarekereirio kigie gutigirira desk njeru ni ciagurwo kihuthike o ta uria giabangirwo. Ni twekirite mbia cia gwaka irathi 300 mathukuru-ini ma secondary. Tanyonia cukuru imwe thiete okerwo giki ni kirathi kirakirwo na thirikari kana kianjiriirie gwakwo na thirikari magaka cukuru cia coko riu ni hingo cingirakwo desk icio angikorwo murari horo wa kuhingura cukuru cingire cukuru-ini ciha turaigua ni hingo ciranjiriria guthondekwo. Aciari makoretwo matukanĩirwo ni undu wa mĩario ngũrani ikiuma kuri thirikari ya gucokereria kwa arutwo macukuru na thutha wa arutani kũrio macoke macukuru tariki 28 mweri uyu ni ikinya rironanagia kamuhwa ka arutwo gucokereria mathomo ica ikuhĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.